Makiaria marĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Murang'a, ateti matiganĩte nĩ makomithitie ciĩko iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria hĩndĩ ĩno atongoria maraurĩra no ũkarĩrũkia bendera ya ciama mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Mũno magĩkũmithia ciĩko cia atongoria kuma mwena wa Embu arĩa merĩga kũgĩa na ngucanio kĩng'ang'a-inĩ. No nyende kũria arĩa mathurĩtwo arĩa marenda kũhoya itĩ nĩ wega tũmenye atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwendia kĩama gitũ ta kĩama gĩa thayũ na kĩama kĩa ũrũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũa tũtironania mbica njega kuga tũrenda kũnyitithania Kenya ĩ hamwe. Atumenyithie andũ bata wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee Party tondũ ngwĩciria kĩanyita mĩri wega gĩgũkorwo kĩrĩ kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩgĩkoragwo kĩrĩ na hinya mũno no tu gũkũ Kenya tu ona Africa in general. Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩu ũmwe wa ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Peter Kimari oigĩte atongoria no meke kambĩini cia thayũ hatarĩ mũgayũkano mũingĩ-inĩ. Competition has started and people need to even as they compete they need to operate with decorum. Na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga ũhũri wa mbica cia TV nĩ rũrĩtie andĩki a mohoro matige kwandĩka mohoro kuma kũrĩ atongoria arĩa marahunjia rũmena kũrĩ mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Ezekiel Mutua oigĩte atĩ kũnengera ateti acio kanya nĩ ta gũkumia ngayũkano. Those politicians who cannot conduct their politics with dignity, decorum and respect for one another, please give them a blackout. Black them out. There is no dignity in portraying leaders fighting on a dais. We do not want violence. We do not want a situation where every county people are fighting and then the country becomes ungovernable because of elections. Nĩ ongereire kuga atĩ bodi ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuoera ikinya arĩa makuagarĩra watho.